wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya gũtirĩ mũtĩ wa mbara wa kũnjũkĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo tene nginya tene woyaga ithenya rĩaku thũ ciakwa ikagega niĩ ngatigwo ngĩraha wĩhokeku waku hwaĩ-inĩ oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya yanagega rĩrĩa rĩothe wanoya marimoka mathika rĩrĩa rĩothe wanoya parasito wanarũa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega rĩrĩa rĩothe wanoya mũcayo tuĩkaga gĩkeno oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega rĩu nĩ rĩiha ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova atĩ wa ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa ithenya rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ wa ithenya rĩaku thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ wa ithenya rĩaku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai wa ithenya rĩaku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe woya ithenya rĩaku Jehova nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania rĩrĩa rĩothe woya ithenya rĩaku Ngai nĩ ũgarũranagia maũndũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona tũgĩkũgoca oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai ona nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova ona nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 ndamũgeithia rũcinĩ rwega karibuni sana tũgoce Mwathani na ũkaribisha ũrĩa mwĩnakĩo mũrĩa nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega kuma Januari kinya ũmũthĩ tũrarĩkĩrĩria mweri wa Novemba kũu nĩ guoko kwa Ngai haleluya nĩ atũrũĩrĩire mbara nyingĩ na agatũhe ũhotani twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca ona kũmwambararia rũcinĩ haleluya kũina rwĩmbo rwa gũtoria haleluya
Kristo wacu Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Orai ihĩ cianyu. Haleluya. Ngũina rwĩmbo rwa gũtooria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire
tukwendete rucini rwa umuthi we utacenjagia na mahinda na mathaa tukwendete rucini rwa umuthi we utacenjagia gwethina kana gutari tukwendete rucini rwa umuthi nikio turakwambararia murothi wa Juda rucini rwa umuthi nikio turagotogeria rucini rwa umuthi nikio turakonanehia rucini rwa umuthi wendo we kuhotwo ni ta rucini rwa umuthi wendo we kuhotwo ni ta rucini rwa umuthi tugikuhe ngoro citũ nĩ gũkwenda Mwathani tugikuhe mĩciĩ itũ nĩ gũkwenda Mwathani tugikuhe ciana citũ nĩ gũtwenda Mwathani tũngĩgĩkũhanania na rucini rwa umuthi tũngĩgĩkũringithania na rucini rwa umuthi nĩ wagĩrĩire kwambarario Mwathani nĩ wagĩrĩire kwĩnyihiria mũrothi wa Juda gũtirĩ wa kũhananio nawe rucini rwa umuthi gũtirĩ wa kũringithanio nawe rucini rwa umuthi gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe rucini rwa umuthi twanagia na arata magathiĩ na magacenjia Mwathani twanagia na family na igathiĩ na igacenjia Mwathani no we ndũcenjagia rĩ kana rĩ mũrothi wa Juda tũragũtĩĩa rucini rwa umuthi tũragũkumia rucini rwa umuthi tũrakũnenehia rucini rwa umuthi maandĩko maku maugaga we nĩwe kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani tũngĩgĩkũhanania na rucini rwa umuthi tũngĩgĩkũringithania na rucini rwa umuthi wastahili kuinuliwa milele mfalme wastahili kuheshimiwa milele mfalme wastahili kuabudiwa siku zote mfalme mathina no moke na maingĩhe mũrothi wa Juda no we ndũcenjagia tene na tene Mwathani no tuone ta tũritũhĩirwo nĩ maũndũ Mwathani no we ndũcenjagia tene na tene Mwathani maandĩko maku maugĩte tũngĩgĩa na wĩtĩkio twĩ mbere yaku Mwathani kawĩtĩkio kanini no twĩrekeire magĩthenge na gĩthenge Mwathani tũkwenda kũhanana nawe Mwathani tũkwenda kũiga mwĩhoko witũ na kũrĩ we Mwathani tũkwenda gũgũcũthĩrĩria o we ũtoĩ kũhotwo nĩ take Mwathani wastahili kuabudiwa asubuhi ya leo mfalme wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo mfalme wastahili kuheshimiwa milele na milele mfalme twainama kama wazee wale 24 juu mbinguni Bwana na viumbe vyote ambao hutoa taji zao wakisema mtakatifu ni wewe tu Bwana asubuhi ya leo mtakatifu ni wewe tu Jehova mtakatifu ni wewe tu Bwana mtakatifu ni wewe tu Jehova unastahili kuabudiwa mfalme nigenda ukire we mbere ya Ngai urore unene wake na wihukiku wake muturire-ini waku mwaka mugima riu turathi kuingira mweri wa mwisho niki kiu ungitugiria we mbere ya Ngai kiria Mwathani agwikire ni mathina mariku macio makuhinyirirekeire nginya ukona tungithikinya mwisho no Mwathani agakurugamia nginya ndagika ya mwisho Mwathani agakuhe kanya kangi gaguka kumwira ni wagiriire rucini rwa umuthi tafakari wema na utukufu wake asubuhi ya leo ukira muno kahota kumagara every morning kuma Januari kinyagia na hau tukinyite tazama ukuu wake tazama ukalimu wake katika maisha yako we Mwathani ni wagiriire we ni wotunyitete na guoko gwaku mwaka mugima Mwathani riria tuonete ta tukinyite mwisho we ni wotunyitete muruthi wa Juda
Riria tuonete tarata magĩtũtiganĩria we nĩwe ũtũnyitĩte Mwathani. Riria tuonete ta kanitha ũthiĩte ũkagarũrũka we nĩwe ũtũnyitĩte Mwathani. Riria tuonete ta thĩ ĩragarũrũka we nĩwe ũtũnyitĩte Mwathani. Riria turona ta bũrũri ũrarũgama against ithuĩ we nĩwe ũtũnyitĩte Mwathani. Tũngĩkiuga atĩa tiga tũkũgoce, tũngĩkiuga atĩa tiga tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku, tũngĩkiuga atĩa tiga tũgũtĩe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wastahili kuabudiwa Mfalme, wastahili kuinuliwa milele na milele. We mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Neno cia mawe wĩkaga, we mothe igũrũ wa mothe, we mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, we mothe igũrũ wa mothe. Wĩmũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũũraga me marũmu. Mũthana waku ũkinyagĩra njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, we mothe igũrũ wa mothe, we mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciĩko nene na cia mawe wĩkaga, we mothe igũrũ wa mothe. Mwathani turauga we mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku Mwathani. Methugunda maku makoragwo marĩ marũmu hingo ciothe, tũtingĩtarĩria mũigana waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũratangatha tũkauga wĩ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũgoca na twagũtĩĩa ona tũgĩthiĩ na mbere na ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani we nĩwe twĩhokete, tondũ nĩkĩo twauga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũgĩikara thĩ. Ndĩrenda gũkaribisha Mama Esther nake atũtware hau hangĩ. Mũnyitei ũgeni mũkaribishei. Amen. Karibu Mama Esther. Mwathani agocwo. Mama Esther kana Margaret Karanja, ndimũhonoku rũcinĩ rwega, nĩ nyendete Mwathani. Ndiĩrĩgĩte haha mĩeri 6 mĩthiru, na rĩrĩa ndĩraiguire ndĩrerwo atĩ nĩngũka haha ndĩraigua ũhoro ũcio wĩna hinya mũno. No Mwathani akĩrĩ mwega, tondũ niĩ ndĩ cerobu-inĩ yake. Ingĩenda kũhũthĩka ndetĩkĩra nĩnguma cerobu-inĩ na ndute wĩra. Bwana asifiwe. Rekei twĩtĩkĩre kuma macerobu-inĩ
twĩtĩkĩre kũruga cai na ngima tume cerobu-inĩ nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Bwana asifiwe. Rũciinĩ rũrũ hena ũndũ ũrakorire andũ amwe hĩndĩ ya Thanksgiving makĩroka gũkĩra magĩkora matirĩ ngari, matirĩ thitima, matirĩ maĩ, no matiaiguire ũndũ ũrĩa wahapenire ũtukũ ũcio wa thaa kenda. Atĩ tornado yokire ĩkĩgwĩra ngari ciao, imwe nĩ write off, ikĩgwĩra waya cia thitima magĩkorwo matirĩ na thitima, na maiyũrĩtie andũ ao kuma Georgia moke sherehe ya Thanksgiving. Rĩu magĩgĩũkĩra mokĩrire matirĩ ona mwaki wa kũruga na matirĩ maĩ ma gwĩthamba na matirĩ kĩndũ, magĩikara ũguo nĩ mĩhang'o ya gũtinia mĩtĩ kweheria ngari-inĩ. Bwana asifiwe. Na tũrathiĩte kũmacerera ira na kũhoya nao na kũmahe pole. Na maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa makoraga mũndũ, na nĩ maingĩ marĩa makoraga mũndũ. No ũkĩre ũigue wĩ mũrwaru, no ũkĩre wĩrwo mũndũ wanyu ndarĩ ho. Mathĩna macio mekuo na makĩria mahinda-inĩ maya. No kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩ thĩinĩ wa Thaburi kana Psalm. Thaburi 119 Thaburi 119 na mũhari wa 50 ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndĩranyamarĩka rĩ, nĩ horagĩrio nĩ kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa ũnjĩrĩire nĩguo ũnjĩkagĩra muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mahana, mũndũ nĩ agĩaga na kũnyamarĩka ngoro, no kũrĩ ũndũ ũrĩa ũhoragĩria mũndũ nĩ kũmenya kĩrĩa mũndũ erĩirwo nĩ Ngai. Arĩa makuĩrĩirwo, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ death is asleep. Koguo it is not permanent, ti kĩndũ gĩa gũtũũra ona kĩu gĩkuo. Na maũndũ maya mangĩ Mwathani arakũmenyereire, ndũnakorwo nĩ mũtĩ ũcio, kĩrĩa kĩrathũkirie no kĩripurecwo, no muoyo ndũngĩripureceka. Na nĩ ũndũ ũcio rekei ngaigua hatĩrĩirio kũgĩa atĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũria kana kwĩna ageni. Kwĩna ageni matakoretwo hamwe na ithuĩ. Kũngĩkorwo gũtirĩ, kwĩna mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũndũ. Haya, ũrĩa wĩna ũndũ wa kwĩra kanitha kana rwĩmbo. Wacirũ ndona woya guoko. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩna ũndũ nĩ tondũ ndĩ muoyo, no mũhaka ngorwo na ũndũ. Bwana asifiwe. Kĩmwe nĩ tondũ nĩ ngeneire Ngai nĩ kũnginyia mahinda ma to mũhaka. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩramenya tiga nĩ tha cia Ngai ndingĩkorwo ndĩho. Koguo ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda kũmwĩra, nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ wa Pibi. Pibi nĩ ũrĩa wareraga ciana gũkũ. Mũirĩtu wake nĩ okaga kanitha gũkũ wĩtagwo Nancy, na mũthuri wake nĩ arakuire. Koguo akua, ngĩrwo nĩ brother ake tũikaranagia nao hau, na ngĩmũhũrĩra thimũ iyo rũcinĩ, akĩnjĩra ũguo noguo kũrahanire, na aratuĩkire nĩ ngoro ĩramũragire, ona gũkorwo nĩ aratinĩtio kũgũrũ na nĩ ararĩ na diabetes.
Koguo na turacoka turakiaria nake hwae ndamwira anjirire ni tondu ni guthii kumuhe pole. Koguo ni guthii tondu agathikwo Saturday. Na riu tukiuge atia? Bwana asifiwe. Koguo ni ngenagio ni Ngai ni tondu ni gukorwo muo nawe gukorwo muo to muhaka. Amen. Koguo Ngai ni mwega. Ni ngwenda kumuinira rwimbo ni tondu Ngai ni angenagia. Tiga niwe ndingeina no indo ciothe ingikorwo ni ciakwa. Bwana asifiwe. Tondu magerio no mandigicĩirie muno hitho-ini ciothe cia mwiri wakwa. Bwana asifiwe. Jesu niwe muthabibu ũrĩa wa ma, nake ithe witũ niwe mũrĩmi, na ruo rũonge ruothe rwĩ mũthabibũ-inĩ rũtarĩ maciaro no kinya rweherio. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwako, nakuo gũtirĩ maũndũ mega monekaga. Ngwatanĩro yaga thĩiniĩ wa andũ a Ngai, Jesu na tũngĩohithanio na wendo wa Jesu, maciaro manene nĩguo monekaga. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwako, nao matuĩkire tawa wĩ ũtheri mũnene, magĩtuĩka cumbĩ wĩ mũcamo mwega, makiumbũra Jesu na ciĩko ikĩoneka. Kanitha wa Ngai nĩ maciaro mega. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwako, na ithuĩ tũciare maciaro tũtarĩ na itherũ. Tuonanie Mwathani ye mũhambe mũtĩ-inĩ, na mĩĩrĩ-inĩ itũ Jesu onekane, mũtharaba wake ndũkagithio kene. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwako, nawe wenda kũrathimwo na kuonekagĩrwo. Tũria ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwako, nawe wahota kũheo kĩheo nĩ Roho, tondu watungata wa Mwathani Jesu, wenda kũrathimwo na kuonekagĩrwo. Tũria ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu atoretie gĩkuũ na kwako, naguo wendo nĩguo Ngai endanai mũno. Ndũkende kĩheo kũrĩ ciĩga ciaku, tondu andũ aya metĩtwo nĩo ciĩga ciaku. Iheo irio hetwo ti nene gwĩ ciĩga. Oliva omega Jesu mũthamaki, mũrũthi wa Juda mũnene wa nene, na ithuĩ tuge haleluya na tũkene mũno. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwakoma. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngũthiĩ kwa mũirĩtu ũcio wa Bibi, koguo ũngĩnyona no ũhe ngamwĩre pole, tondu gũkwĩrwo to ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ rũbora rwĩ gĩkuũ, tondu ona kũnjĩraga arakinya nyũmba ĩyo, tondu akwĩrĩire nyũmba nĩ athiĩte thibitarĩ akĩheo rũtha, agĩcoka oka agĩkua ũtukũ ũcio. Koguo gĩkuũ nĩ rũbora rwa gĩkuũ rwĩ ruo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo, na nĩ ngũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ
ndina ngeithi ndirahurire thimu ira ndirerwo ngeithanie tondu ndigutwika muhenania ri ngeithi ni cianyu turaragia na my mom twaragia matuko maingi na njiraga njuke ngeithanie no ira ni araririkanire aranjira uthio geithie ndungata cia Ngai koguo ngeithi ni cianyu mwamukire na Ngai ni ekumwika wega ni nguina rwimbo na ndimuririkanie thiini wa ibuku ria Agalatia 5 muhari wa 7 yugaga you are running a good race mwathani agocwo who will cut you mwathani agocwo koguo no ucio utinagia rugendo ruri urathi niki kiu mwathani agocwo ni kwaria maheni ni kuona indo ihihitukai niki what is that cut you from the truth that good race uri urathi mwathani agocwo atheru aria maturaga metereire coro huho mainuke niguo mahuruke minoga ona kunyarirwo jetereire Jesu jetereire Jesu niguo acoke toria arangiri metagirira guthere toria arangiri metagirira rucini yenie theria mwathani theria niguo hotage gugwetagirira nayo nguo yakwa yo hiki ndeithia ndikamihake giko ngwetereire Jesu ngwetereire Jesu niguo acoke toria arangiri metagirira guthere toria arangiri metagirira rucini yenie hindi ria coro ukahuhwo ngoro yakwa noguo igakena ndamenya mathino ndigacoka kumona ringi ngwetereire Jesu ngwetereire Jesu niguo acoke toria arangiri metagirira rucini toria arangiri metagirira guthere amen. Mwathani agocwo. Praise be to God. Nigenetio ni Ngai nianjikite wega ni ahonoketie na akamenyerera akahe muoyo na akamenyerera even my family Kenya. KCSE nirarikire aria mataramenyaga kwina KCSE but I knew tondu ndirari na mwana urakaga form 4 na ndina ngatho nene muno kwi Ngai ni tondu wa gutwarana na ithuĩ na gutukinyia hau. It is a very big thing for me. Ti mwana wa mbere ni wa gatatu na wa kihinganda. Koguo ndiracokeria Ngai ngatho muno na ndirenda kwira Ngai atiriri na njuge na Githweri. Tumetembea na wewe toka mwanzo, uko pamoja nasi hapa tulipo, ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Mabaya yaliinuka lakini hayakutupata. Ulitutetea, ulitushindia. Asante Elohim. Ndiyo maana tunakusifu. Umekuwa pamoja nasi hapa tulipo, ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Ona mwaka ugithira mabaya yaliinuka lakini hayakutupata. Ulitutetea, ulitushindia. Asante Elohim. Mabaya yameinuka lakini umetutetea, umetushindia, umetutetea. Asante Elohim. Gaya muradi.
tũmenyithĩtie na nĩ tũgũcoka na kũrĩa mũciĩ na ndikenda gũgathiĩ kwĩyugithia nĩ tondũ nĩ ngagĩthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, ndikenda gũgathiĩ kwĩyugithia atĩ nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ andũ a diaspora. Nĩ ngwenda mũhe ngeithi na nĩgetha ndagĩkinya kũu ndikaneyugithie nĩ ndaheo ngeithi, na nĩ ndamũ-wish Merry Christmas and Happy New Year nĩ tondũ tũtigũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩmũ-miss nĩ tondũ tũgĩikaranĩtie na inyuĩ ihinda rĩu rĩothe, na nĩ ndakĩmũhoya ngeithi mũndũme nacio. Nĩ mwahe na niĩ nĩ ndamũkĩra, na Ngai witũ akĩmũikarie na mũmenyerere nginya rĩrĩa tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ. Ndikiugire hena iheo cirĩ o cerobu-inĩ, ũcio mũgambo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutithio wĩra haha ume cerobu-inĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Huko nyuma mnasema nini? Hiyo ndio mimi nataka. Na no muhaka nie ndarugama rega Mwathani agocwo. Mnasherehekea Merry Christmas. Merry Christmas. Kwani mmekasirika jamani? Ngoganete. Na wewe mtoto yangu umekaa huko badala ya kukaa pale ndio nikusalimie. We. Yasejia. Na leo Mwathani agocwo. Daroga Merry Christmas. Mraji gwenywe thutha. Na tonana my fourth generation ni marajarĩirie kũnjĩra nana Merry Christmas. Ore maraheka rwĩmbo baraka ya Bwana ndĩraheo karwĩmbo na nĩko ngũmũinĩra karo cia rorwa kana Ngai akamũkinyithia mĩaka ĩyo. Nĩ mũĩ niĩ ndikĩinaga no kwaria njaragia ngaria ũkũrũ wakwa, lakini ni karibu sana nĩngenagio nĩ inyuĩ. Nĩ ngũkaina na nĩ nyandĩkĩte tondũ 2014 nĩ ndathĩnjirwo maitho. Si ndio pastor? Ndarĩ mũtumumu ndionaga. Ngĩrĩhio ndora 9,000 maitho merĩ. Kĩama kĩa Ngai. Niĩ 9,000 ndiarĩhire no nĩ ndathondeki. Bwana asifiwe. Ciama nĩ cionekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtamenyaga na nĩ ithuĩ tũtetĩkagia. Kei ndĩmũinĩre karwĩmbo akorwo nĩ ngũhota. Na nĩ ngũkeruta wega ndĩmũinĩra na hakiri. Ithuĩ tiguoi. Aya. Rĩu nĩ ũcenjetie rũgano rwitũ, nĩ ũtũgarũrĩire marĩtwa maitũ. Ĩndĩ o ũguo noguo mbara ĩnene, no tũtigacoka kũrĩa twoimire. Ona rĩu nowe twĩrĩgĩrĩire, Ngai ũtũkinyũkithie ikinya rĩngĩ. Tũrĩ ahoi Mwathani na nĩtũĩ, mũhoi ndarĩ ahoteka mbara-inĩ. Kĩmera kĩa ruo na thĩna gĩtigacoka rĩa kerĩ. Nĩ harĩ handũ Ngai ũtũrutĩte, nĩ wĩra mũnene ũtũrutĩire. Thũ citũ itũũraga itumĩte thutha, no tũtigacoka kũrĩa twoimire.
tũcenjeirie rũgano rwitũ. Ciana ici ikũnjĩra cũcũ no acenjeirie maitũ rũgano. Cũcũ ithuothe nĩ tũcenjeirie rũgano. Tũtiarĩ kĩndũ na nĩ twagĩire. Tũtiathomire ta Frank. Frank ndangĩathomire. Nĩ thĩna ũrĩa warĩ nyũmba wa kũrwaria mũthuri. Bedridden mĩaka 3. Thĩna ya Ngai gũtirĩ handũ tũtathiĩte thibitarĩ tũgĩthĩna. Nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩ nĩ njũĩ gũthĩna na nĩ njũĩ kĩ? Gũtonga. Twathĩna-rĩ, ciana icio nĩ ciarigagwo igũthoma naki. No ũmũthĩ ũyũ, Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ gwakwa gũtirĩ thĩna. Ngai amwĩke wega na mũrathime na mũrathimĩre ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu. Karibu Dorcas. Bwana wetu asifiwe. Nĩngathĩte Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiga muoyo na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũhonoku. Ndoka kũheana ngeithi cia Ithe wa Nyambura, na nĩ njũĩ amwe anyu hihi no makorwo mamenyete. Twarĩ gũkũ Sunday no tũtioĩ, no on Monday tũkĩ-receive news atĩ brother ũmwe wa arĩa twins na nĩ wa kũrũ nĩ ahurũkĩte, na koguo kũringana na kĩ-family ndangĩahotire kũ-resist, no ndienagĩa ngĩinũkire, they are so close. Koguo nĩ oire ikinya agĩetha ndege akĩinũka athire Tuesday, tondũ twa-receive news on Monday. Nĩ akĩnjĩria ndĩkĩmũhe ũhoro ũcio ndikage kũmwĩra, na nĩkĩo ndokona ona ndoka njereirwo ndaigua ndigũconoka nĩ gũka nĩgetha ngĩkinyie ndũmĩrĩri ĩyo. Tũmũhoerei nĩgetha Ngai arũgamanie nake, tondũ they are so close na nĩ mũhutia na ithuothe tũrĩhutia. Ngai witũ aromũrathima. Bwana asifiwe. Twĩna ndagĩka ĩmwe ya kũheana iheo citũ nĩgetha tũ-invite mũhunjia ũrĩa ũratũtungata. Karibu. Na umwende na ngoro yaku yothe, na umwende mũno na meciria maku, na hinya wa ngoro yaku yothe, ndũgĩtigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, karekia igai rĩtabuthaga. Goca Mwathani Ngai wa matu-inĩ. ndamũgeithia kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kumba tũtigane na inyuĩ. Ngai nĩ amenyereire, tũcoke ngatho. Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa ithe, Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thengi Baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thengi Baba nĩ gũtũrehe nĩ gũtũkinyithia gũkũ mbere witũ. Mwathani, hena iheo iria ũtũhete, cirathime na ũririkane mĩhuko ĩrĩa ciauma. Kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twetĩkia.
ihinda rĩega tũrũgame nĩgetha tũinvite ndungata ya Ngai. Jesu mudharafa wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ mamũtiga ningũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire afanigane na raja huruma ndirĩ na thuti wa indo ici cia gũkũ thĩ-ĩno. Niĩ ndĩgĩtonga hũna ndĩna igai kwa Baba ningũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire afanigane na rata we Mwathani na muoyo witũ ũrogocwo na ũroneneha. We ũtũraga tene na tene, watwendire rĩrĩa tũtakũĩ, ũgĩtũma mũrũguo akue ithenya ritũ na atuĩke muoyo witũ, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũguũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩku nĩgetha tũkũmenye we Ngai, na ngoro citũ itongio nĩ maũndũ marĩa matabuthaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũtongetie thĩinĩ wa Kristo, wamũtuire mũthĩni nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ a gũtonga. Riri waku ũrĩ thĩinĩ witũ, riri waku ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani, reke ciugo ciaku citonye ta maĩ. Mwathani, reke ngoro citũ ciĩmamũkĩre ta andũ manyotete werũ-inĩ, nĩgetha tũtuĩke andũ a kwĩhanda thĩinĩ wa ma na thĩinĩ wa wĩhokeku waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahona gwĩtĩkia. Amen. Amen. No tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani twagocwo mũno. God is good and all the time. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ mũrarĩ na Thanksgiving njega. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa the impossible standards of God. The impossible
standard of God. Ibuku rĩa Ayubu, ibuku rĩa Ayubu 4, tukoretwo tukiaria ũhoro wa mũthabibũ ũrĩa mwega. John 15, Jesu akiuga niĩ mũthabibũ ũrĩa mwega, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũrĩ thĩinĩ wakwa rũciaraga nĩ kũrũceha rũcehaga nĩgetha rũciare mũno, na ruo rũrĩa ruothe rũtaciaraga nĩ kũreheria rweheragia rũgacinwo. Akoiga ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu, o ta ũrĩa rũhonge rũtangĩciara rũtarĩ thĩinĩ wa mũthabibũ, noguo na inyuĩ mũtangĩciara mũtarĩ thĩinĩ wakwa. Akoiga without me you can do nothing. Mũtarĩ thĩinĩ wakwa gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Na tũkwenda kwaria ũhoro wa hau. Ayubu 4 mũhari wa 17 nginya 19. Mũndũ na nĩ agakua rĩ, githĩ ahota gũtuĩka mũthingu harĩ Ngai? Mũndũ na nĩ agakua rĩ, ahota gũtuĩka mũthingu harĩ Ngai? Mũndũ rĩ, ahota gũtuĩka mũtheru harĩ ũrĩa wamũmbire? Atĩrĩrĩ, o kinya ndungata iria ciake we ndaciĩhokaga, o gwata araika acio ake onaga ta mahĩtagia. Githĩ makĩria ti andũ aya atũũri nyũmba cia ndaka, itina ciacio ciakĩtwo o rũkũngũ-inĩ, na nĩ mamemendekaga ta ciĩhuruta. Aroiga atĩrĩrĩ, God finds error even in angels. Acũthagĩrĩria araika. Ũthingu wa Ngai, maandĩko maroiga atĩ we nĩ ũtheri, na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma ona hanini. Na maitho make nĩ mathingu na matheru ũũ atĩ ona acũthĩrĩria araika acio athingu na atheru nĩ onaga mahĩtia mao. He sees error in them. Akoiga angĩkorwo nĩ onaga araika ũguo rĩ, no aya mathondeketwo kana matũũraga nyũmba cia ndaka. If that is the standard of God, atĩ nĩ onaga mahĩtia thĩinĩ wa araika, how about us? Ibuku rĩa Koherethu, ndiĩ kana andũ a media indo ciao nĩ ithũkire. Koherethu, Ecclesiastes 7, verse 20. Ti itherũ hatirĩ mũndũ mũthingu gũkũ thĩ wĩkaga wega mũtheri na ndehagia. Ningĩ rĩ, tiga gũthikĩrĩria ndeto ciothe iria ikwario nĩgetha hihi ndũkaigue ndungata yaku igũkũruma. We just stick with 20. Atĩ ti itherũ hatirĩ mũndũ mũthingu gũkũ thĩ wĩkaga wega mũtheri na ndehagia. And so we have the standard of God, the impossible standard of God, and the helpless nature of men. The impossible standard of God and the helpless nature of men. At the mũndũ wa gũkũ thĩ, they are helpless to attain God's righteousness. Aroma 3,
ikaria ũhoro ũcio na njĩra ndikadiku. Aroma 3 mũhari wa 9. Rĩu nĩ atĩa? Ithuĩ Ayahudi nĩ gũkĩra tũkĩrĩte andũ arĩa angĩ? Aca, gũtirĩ, tondũ rĩ, hau mbere nĩ tuonanirie atĩ Ayahudi ona Ayunani othe rĩ matũire magwĩte hinya-inĩ wa mehia. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu ona ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũndũ amenyaga, gũtirĩ ũrongoragia Ngai. Othe nĩ marĩkĩtie kwehũka, othe hamwe magagĩtuĩka andũ matarĩ bata, gũtirĩ wĩkaga wega, gũtirĩ ona ũmwe. Mĩmero yao ĩhana ta mbĩrĩra iceng'ũ, nĩmĩ ciao ihũthagĩra o maheni. Thĩinĩ wa mĩromo yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ. Ningĩ atĩrĩ, tũnua twao tũiyũraga irumi, ona ciugo iria ndũru. Mahanyũkaga mũno na magũrũ mathiĩ magaite thakame. Mwanangĩko ona mwĩthikĩro nĩcio igĩaga njĩra-inĩ cia iria makinyaga. Nayo ya njĩra ya thayũ matimĩũĩ. Maitho-inĩ mao rĩ, hatirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. That is the nature of men versus the impossible standard of God. Rĩu rĩ, ithuĩ tũngĩgĩtĩkĩrĩka atĩa nĩ Ngai? Ithuĩ tũngĩgĩtuĩka atĩa ciana cia Ngai? Tondũ nĩ tuona there is no one righteous, no, not one. There is no one who seeks God. Their throats are an open tomb, both Jews and Gentiles. Na maandiko maroiga atĩ before God there is no one righteous on earth. Na Ngai nĩarenda tũtuĩke andũ athingu. Rĩu gũkũ thĩ nĩkuo tũrĩ, kũrĩa igũrũ nĩkuo Ngai arĩ. Na Ngai ndangĩharũkia standard ciake cia ũthingu atĩ nĩgetha atũ accommodate. Na ithuĩ ona tũngĩgeria gũtirĩ ũndũ tũngĩkinyĩra ũthingu wake. Rĩu Ngai akaheana anja. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ, 2 Corinthians 5, verse 21. Ngai nĩatũmire ũcio ũtarĩ hingo amenyire wĩhia atuĩke o wĩhia nĩ ũndũ witũ. Na koguo between heaven and earth, between the impossible standards of God and the helpless nature of men, Ngai agĩcuria mwana wake mũtharabai-inĩ. Jesu agĩkua gatagatĩ ka igũrũ na thĩ, agĩkua acurĩtio mũtĩ igũrũ to bridge the gap between man and God. Na koguo mũndũ ũrĩa wothe wamwĩhoka ũcio ataragwo nĩ mũthingu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God. And so the impossible standard of God is bridged by the death of Jesus. With God, nothing shall be impossible. All things are possible to those who believe. Na koguo harĩa Jesu ahagĩkirwo mũtharabai-inĩ, ũrĩa wothe ũmũcũthagĩrĩria na akamwĩtĩkia atuagwo mũthingu.
Say amen. Uria wothe wehoka Jesu atuagwo ni muthingu. But there is more. Togo tuo muthingu atwiraga tutuike na tuthie na njira cia uthingu. We were not just made righteous. Jesu, kana the standard of God, ni ate uria watonya atore ari muthingu. Na ndio hao roiga atiriri, ikaragai thiini wakwa. Ikaragai thiini wakwa. Dikage kule twakoragwo na present continuous. No ugirwo oikarage ri ni kuga ni watonyire ri ti kuga uri okuo. Riu turekera to jacket ni undu wa heho. Waigira nyumba ri ugakaura ni tondu nyumba kwina urugari. No ume o hindi ria yothe ungienda. Kuga ni utonyire ti kuga uturaga kuo. Na kugo ona riria tuiga Jesu mutharaba wakwa riu ni ndeigirira to kwaria horo wa mutharaba uria wahonokirie riu ni gukurumirira. Riu ni gukurumirira. This needs to be a living relationship. Jesu to muhiano mwega. Jesu ari muoyo gutuma na ithio tuture muoyo. Jesu ndatuhonokirie agiturekereria tuthie tugeteithie. Jesu ndatutuire athingu agitwira riu reke tuone uria mugutuika athingu. Maandiko maroiga ati na inyue mutuike andu atheru o to uria we ari mutheru tondu we ni wo tu mutuaga atheru. For he is the one who makes us holy. Na kugo rugendo rwa njira ya uthingu ti njira ya kwirutaniria. Ni njira kumwihoka. And this is the good news. Aroma imwe muhari wa 17 katwambere 16. This is the good news. At the impossible standards of God, now a man who is in clay, a man or a woman who is in this house of clay can actually live a life that pleases God. Twerwo gutire ono mwe muthingu. No, not one. No riu twerwo verse 16. Ni undu ucio uhoro ucio mwega ri ndingi uconokera. Twina the good news, but this good news has the possibility of shame. Ndingi uconokera uhoro ucio mwega ni tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu o wothe uwitikitie ahonoke. Uria wothe witikagia o mbere ya Yahudi na thutha wao Ayunani. The gospel of Jesus Christ. Uhoro uyu mwega, gospel ni good news. Gospel ni good news. Na ni kuga atiriri, turera andu ati inyue you are helpless to become anywhere acceptable to God. But we are saying also God will accept nothing less. No Ngai agetuma mũriũ akue mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wanyu, acoke atũre nĩ ũndũ wanyu. Ũhoro wa Jesu gũtũra muoyo is
very, very important for you. Togokua kwira tondu waku, atoraga tondu waku. Maandiko marauga ikaragai thĩinĩ wakwa. Mũndũ ũrĩa ũrarĩire Turkey Thursday, ũmũthĩ no nginya arĩe ranji, Turkey ĩyo ndĩngĩmũtũũria. Nĩguo. Ũrĩa ũnyuire cai kana ũranyuire cai hwaĩ, ũmũthĩ nĩwe kũnyota, no nginya acoke gĩthima-inĩ kana mbirika-inĩ anyue cai ũngĩ. Kwĩrwo ũikarage thĩinĩ wake nĩ kuuga atĩ grace ya ira is not enough. Kuuga niĩ ndahonokire mwaka wa 73 ũguo ti enough. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩna grace ya ũmũthĩ, ona ũmũthĩ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũrata wakwa. Ũcio nowe nũmĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Yesterday's mercy, I need fresh mercy. We nowe njũthĩrĩirio na mũthenya wa ũmũthĩ. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. This is a continuing relationship. Na no ũnyote tondũ we nĩwe gĩthima kĩa maĩ marĩa mena muoyo. Bwana asifiwe. Na no ũhũte tondũ we nĩwe mũgate wa muoyo. Na no ũre njĩra tondũ we nĩwe njĩra. Na no ũrĩa ũthiĩ gĩthaka-inĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Twaga gũtwarana nake nĩ tũrĩkorana na hiti na njũĩ. Gũkorwo nĩ twatuĩkire andũ a rũũru rwake 1973, tukuga tũrĩ o rũũru-inĩ rwake ũmũthĩ. Katũcokia 16. I am not ashamed of the good news. I am not ashamed of the good news of Jesus Christ. Tondũ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mwega, it is a power of God to salvation. Mũndũ ahonokaga na atũraga arĩ o mũndũ mũhono. By the way, salvation nĩ kuuga to be made whole. To be made whole. Body, soul, mind, and spirit, everything about you is made whole. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa Kristo. For everyone who believes. Who believes. Not everyone who believed. Verse 17. Tondũ rĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũyũ ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũndũ ũrĩa the just shall live by faith. Last year matũrĩtio nĩ wĩtĩkio. This year matũrĩtio nĩ wĩtĩkio. December tũgĩtonya megũtũrio na wĩtĩkio. 2026 magatũrio nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio ndũigagwo bengi. Wĩtĩkio ũkoragwo is a continuing journey. Ndũngĩikia grace ya Ngai mũhuko ũrutage ũguo ta njũgũ karanga. Grace ya Ngai maandĩko mauga nacio tha cia Ngai cikoragwo ciĩ njerũ o kĩroko. And great is his faithfulness. And the just shall live by faith. The just, in it, tondũ thĩinĩ wa gũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na kuma ũkoima o na wĩtĩkio, o ta ũrĩa handĩkĩtwo, that it is revealed from faith to faith. Some other versions ciugaga atĩ it starts by faith, it ends by faith. Twatonyire thĩinĩ wa wĩtĩkio
na tũgũtũũrio nĩ wĩtĩkio. Mũrũ na mwerũ ithe witũ, this is the good news. Okay. It's okay. Nĩ ciana. No igua? Rĩu ũmũthĩ rĩ, ũratũũra atĩa? Thayũ waku umĩte kũ? Nĩ kwĩrutanĩria. Gĩkeno gĩaku kiumĩte kũ? Kwĩgirĩrĩria merirĩria marĩa moru gwaku kumĩte kũ? Ũhoreru waku, wĩnyihia waku, maũndũ marĩa mothe Ngai endaga maku rĩ, moimĩte kũ? Na wona wanyota, wambagĩrĩria gũkora the fruit of the spirit nĩ irathiĩ igĩthiraga. But if you abide in him, you shall bear fruit. Na ona arĩa marabatara thayũ, mariũkaga magatua thayũ rũhonge-inĩ rwaku. Arĩa marabatara gĩkeno, mariũkaga magatua gĩkeno rũhonge-inĩ rwaku. Arĩa marabatara gũkirĩrĩria, marĩkoraga you have enough patience for them and for you. But all of that is mwaikara thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. This righteousness is an ongoing relationship. Ĩno nĩyo the good news. Atĩ mũndũ no atuo mũthingu na mũndũ no atũũrio arĩ mũthingu. Rĩu reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩciria kũrĩ ng'ondu ĩtarĩ ya rũma mbembe ciene? No gũkorwo no gũkorwo kũrĩ ng'ondu ĩtũũraga haha he mũrĩithi. No kũrĩ ingĩ, they hang out with the goats. Kũrĩ ng'ondu, best friend yayo nĩ mbũri. Na mũciara na mbũri, akũndũkaga o tayo. Ũkaona ĩno nĩ ng'ondu, no mĩtugo, mĩtugo nĩ ya mbũri. No kũrĩ mbũri oigire, Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. No kũrĩ ng'ondu, ĩikaraga ĩgathikĩrĩria mbũri, tondũ nĩ yarogire ine gĩ-subscribe channel ya mbũri. Rĩu YouTube ciothe iria ciũkaga nĩ cia mbũri. TikTok yayo nĩ mbũri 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 mbũri. Ona meciria mayo makahana waria nayo ũkoiga guoya nĩ wa mbũri. Nĩguo Isaac oigire. Aigire ndakũhutia ndĩraigua moko maku nĩ ta ma Esau, no mũgambo nĩ wa Jakubu. Rĩmwe ũroraga ũkona biũ biũ ĩno nĩ ng'ondu. Ona hĩa cinamĩte ũguo, ona guoya nĩ wa ng'ondu, no yaria. Ĩrania ta mbũri. Ndiganĩrwo aikarania na mbũri. Niĩ njikaranĩtie nacio. They are not fun. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ first born, nũmĩrĩro nĩ airĩtu 5. Na koguo tũtiarĩ na space njiganu. Koguo niĩ ngĩrwo njikare kanyũmba gaikaragwo nĩ mbũri. Arĩ na ithe witũ, mbũri itirĩ ciathoma hadabu. Na cianagia mũthenya na ũtukũ, ikarũa ũtukũ na mũthenya, na kũngĩgĩkorwo by God's design, kwĩ ĩmwe ĩrĩ na etagwo on hit. Ndũgũkoma, ĩyo nĩ kesha. Ĩyo ũkorwo ĩ kesha. Na mbũri ciumaga itawanyĩkĩte. In fact, I had come up with a plan. Ndaciohaga igĩrĩ igĩrĩ.
nigetha ĩno yathiĩ kũrwo we neno ĩgathiĩ kũrwo igatuĩka confused ikaringana. No nĩ ndĩrĩ ndona mũndũ ũrarĩithia ng'ondu na ngamwenvi mũno tondũ athiaga arorete mbere ng'ondu imumĩte thutha. Ikaragai thĩinĩ wakwa na gũtirĩ hĩndĩ mũkora, gũtirĩ hĩndĩ mũkaga gĩa kũrĩa, na nĩ ndĩtũmaga mũkome cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru, ona tũkĩgerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, gũtirĩ ũgwati mũrĩonaga tondũ ndĩ hamwe na inyuĩ. Mũna mũrĩ wa ithe witũ, one thing that is needed for sheep nĩ gũikaraga ũkĩiguaga mũgambo wa mũrĩithi. Ndũngiuga nĩndĩramũiguire last year, no nginya ũmũigue ũmũthĩ, no nginya ũmenye harĩa arĩ mũrĩithi mwena ũrĩkũ, tondũ kũiyũire hiti na njũĩ na nyamũ ndĩani, na cikoragwo cigĩcaria ĩrĩa kwĩ isolate, ĩrĩa kwĩ isolate. Ng'ondu cia isolataga nĩkĩ? Cia isolataga nĩkĩ? Imwe nĩ gwĩthikĩrĩria mbũri, ingĩ nĩ gwĩciria nĩ njũgĩ gũkĩra ng'ondu iria ingĩ, imwe nĩ kũringana iringanaga, cikaringana ikarwara na kũu, ĩmwe kadecide nĩ ũguo niĩ nĩ ndoima. Ona ciarũa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrũmĩrĩra mũrĩithi. Jeremia maandĩko maroiga atĩ nĩ ngũka gũteithũra na ng'ondu, tondũ ng'ondu iria noru nĩ ciringĩte tũrĩa tũnini tũhĩnju igacoka igathũkia maĩ. Kũrĩ hĩndĩ ng'ondu cia nora ciambagia kũrũa na tũrĩa tũhĩnju, na rĩmwe tũu tũhĩnju no tũũre. No Jesu mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ okaga tũcokereria na nĩ athiaga gũtũcaria arĩa morĩte. Mũrũ na mwĩrĩ ithe witũ, rũmĩrĩra mwathani Jesu, ikaragai thĩinĩ wake nake aikarage thĩinĩ wanyu. Just because you walked with God in college doesn't mean you are walking with him today. Let there be a constant belief, a constant looking towards God, a constant waiting on him agũtongorie, agũtwaranage nawe. Mũtarĩ thĩinĩ wakwa maandĩko maroiga gũtirĩ ũndũ mũngĩka. No Jesu rĩ, ibuku rĩa Judas ũrĩa mwega, ibuku rĩa Judas 1, Jude verse 22. Tondũ rĩu atwĩrĩte tũikare tũtarĩ na kameni na karoro. Nguo ĩno ya mũhiki ndĩgakorwo na karoro na kameni. Verse 24. Na rĩu rĩ, we ũrĩa ũngĩhota kũmũgitĩra mũtikanahĩngwo, na kũmũrũgamia harĩa atũũraga harĩ riri, mũtarĩ na kaũgũ na mũkenete gĩkeno o kĩrĩa kĩnene rĩ. We ũrĩ Ngai we wiki na mũtũhonokia ũtũhonoketie na ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo, arogĩaga na riri na ukaru na wathani na ũhoti ona mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ona rĩu nginya tene na tene. Just keep it on 24. Now unto him who is able to keep you from stumbling. Judas, wakinya kũguũrĩrio coke 1 page thutha. He can keep you from stumbling. He is able. He is able to keep you from stumbling. Harĩ andũ marathiĩte cruise, maranjĩra cruise ĩyo, boti ĩyo nĩ ya ngoroba 17. Boti ĩyo ĩna maũndũ mothe, gwĩ kũndũ gwa gũteng'erera, gwĩ kũndũ gwa gwĩthambĩra, irio nĩ free.
maranjĩra atĩrĩrĩ, after 1 week mara discover me hakuhĩ kũinũka atĩ he kĩmwena kĩngĩ, a whole part that they had not discovered. Kũrarĩ nginya na mall kũu thĩinĩ. Boat ĩyo was all theirs for free. Aroiga, now he is able to keep you from stumbling. Rĩrĩa wahĩngwo rĩ, whose fault is it? He can keep you. Rĩmwe tũthiaga tũkahĩngwo, na aroiga he can keep you blameless. No ũtarĩ na karoro. We Mwathani Jesu no akũige ũtarĩ na karoro. Nguo ĩyo yaku ya ũhiki no agũtue mũndũ ũtarĩ na karoro, blameless. Rĩu, but it is from faith to faith. The just shall live by faith. No korwo nĩ ũrona harĩa you need something that looks like God. Ũmũthĩ. You are saying, I ndirĩ na thayũ mũiganu. Ndirĩ na gũkirĩrĩria kũiganu. Ndirĩ na ũthingu mũiganu. I want to be holy as he is holy. Nĩ ndĩrona nguo yakwa ĩna tũmaroro. Nĩ ndĩrona I need more faithfulness. I need more gentleness. I need more self-control. Nĩ ndĩrona harĩ handũ hatingiarĩte. Tondũ maandĩko moiga atĩ nake okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokona. Harĩa hatingiarĩte rĩ, ũmũthĩ gũkũria ũinamie ũthiũ waku ũmwĩre nĩ tondũ wa Mwathani Jesu ona niĩ he thayũ, he gũkirĩrĩria, nyongerera gĩkeno. Ndigũthiĩ kwĩrutanĩria kũgĩa gĩkeno, he gĩkeno. Ndigũthiĩ kwĩrutanĩria atĩ gũthambia nguo ĩno, we no ũhote kũnjiga itarĩ na karoro. Just bow your head. Whatever it is you believe you need, it is available to you. Nĩ tondũ ĩno nĩyo the good news. Ati Jesus has made everything available for us. Just talk to the Almighty God. Umwĩre tondũ wa Jesu nĩ ngwenda ona niĩ kũhanana nake. Nĩ ndoka kwamũkĩra grace na tha cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndingĩhota itarĩ nawe, ndingĩtoria, ndingĩhota ona hanini. Kũgeria gwakwa, all my efforts are worthless. Mwandĩki wa Thaburi akiuga, all my goodness is nothing apart from you. No nĩ ndoka to draw from the true vine, to draw from the true vine. Kũrĩa mũgate, harĩa hũtĩte Mwathani Jesu he mũgate ũrĩa wa muoyo. Harĩa nyotete ndoka kũrĩ gĩthima kĩa maĩ marĩa me muoyo, nĩ tondũ ũrĩa ũnyotoragwo nĩwe ndakanyota rĩngĩ. Mwathani ũrogocwo na ũroneneha. Harĩa ngoro citũ we are operating on deficit. Ndahoya nĩ tondũ wa Jesu, nĩ tondũ we nĩwe twĩtĩkĩtie arĩa athingu matũragio nĩ wĩtĩkio. Ũmũthĩ tũgũtũrio nĩ wĩtĩkio. Mũthenya wa ũmũthĩ na mweri ũyũ ũgĩthira na twambĩrĩria ũrĩa ũngĩ, it shall all be by faith. Na nĩkĩo wĩtĩkio witũ twaũroria kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũtongoragie we mũrĩithi ũrĩa mwega. Harĩa tũcangacangĩte, harĩa tũthikĩrĩirie mbũri, harĩa tũmakĩtio nĩ hiti na njũĩ, nĩ kwenda kũmenya atĩ we ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũigue we mũgambo waku na ũtũtongoragie we mũrĩithi ũrĩa mwega. Thank you, Lord. Ũmũthĩ ingĩkũria kĩrĩa ũkũgũra wathiĩ grocery store, nĩ njũĩ nĩ ũracũthĩrĩria fridge yaku, and you can tell what is not there. Ũkauga nĩ ngũgũra spinach, nĩ ngũgũra iria, nĩ ngũgũra gĩkĩ. Ti maũndũ moru, nĩ kuga atĩ nĩ ũrarugire na ũrarĩa na icio irathira.
wahota gucũthĩrĩria fridge ya ngoro yaku wone kĩrĩa ũninĩte. Tondũ grace ya ira, it is not enough for today. Nĩ ũrahũthĩrire grace, nĩ ũrahũthĩrire thayũ wa ira, nĩ ũrahũthĩrire gĩkeno kĩa ira, na ũmũthĩ wokĩra waigua ũtarĩ na thayũ. Tiga kũmaka, coka ũgĩthima-inĩ wĩre Mwathani njiyũria thayũ rĩngĩ. Coka ũgĩthima-inĩ, ũgĩthiĩ grocery store, ndũgũthiĩ ũrakarĩte atĩ nĩ ũraninire iria. Nĩ kuga ũkuga nĩ njũĩ kwĩna muoyo thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, nĩkĩo iria rĩrathirire. Na koguo even when we are running low, even when we are on deficit, it's not a big deal. Jesu arĩ oho na nĩwe aroiga atĩrĩrĩ, ikaragai thĩinĩ wakwa na mũtikaga kĩndũ ona kĩmwe kĩega. When there is a deficit in our fridge, tũcokaga o nduka na tũkagĩa a way to replenish. Ũmũthĩ reke Ngai akũreplenish. Reke Ngai agũtherie. Reke kiugo kĩa Ngai gĩgũtherie. Maandĩko maroiga inyuĩ mũtheragio nĩ ũndũ wa ciugo. Mũtheragio nĩ ciugo ciake. Reke agũtherie mũthenya wa ũmũthĩ. Reke atherie nguo yaku ya kĩhiko. Reke eherie maroro mothe. Tondũ we no akũige ũtarĩ na karoro ona kamwe. Ndũgetĩkĩre gũikara na maroro. Ndũkoige atĩ ĩhĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhana ta Jesu. Aroiga atĩrĩrĩ, you be holy as I am holy. Na rĩrĩa waigua ũnogete, ũcio nowe hinya witũ. He is a wisdom of God and he is a power of God. Hihi nĩ warora fridge, nĩ warora pantry ya ngoro yaku, nĩ wona nĩkĩ kĩnyihanyihĩte, nĩ wona nĩkĩ gĩkũbatara gwĩtio kuma kũrĩ ũrĩa woigire, I have come that you may have life and life more abundantly. Arĩa marathiĩ Kenya moigaga atĩ nĩkĩ ũkwenda ngũrehere kuma Kenya. They are not condemning you. Marakwĩra ciũrĩte Kenya, wenda maguta, wenda macani, I can bring it for you. Nake Jesu arũgamĩte akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda? Nĩkĩ ũkwenda? Nĩkĩ ũbatarĩtio nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ? It's all paid for. This is a good news. It is all paid for. Ona angĩ nĩ mbeca marenda. Ona cio rĩ, it's all paid for. Atuĩkire mũthĩni nĩgetha we ũtuĩke gĩtonga. Ona angĩ nĩ mwĩrĩ ũraigua nĩ wagĩte hinya. We aroiga nĩwe Ngai ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Na nĩ arĩtwarahũra even from trouble, from 7 troubles. Tiga kũgiginyana na hinya wa mwĩrĩ na thakame. Wĩna mũrĩithi. He is alive because of you. Ngai witũ ũrogocwo na ũroneneha. Tũteithie to have a living relationship with you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoana gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime. Tũkũhoera arĩa marathiĩ Kenya. Also Mama Nyambura, you can join them. Nĩgetha turirikane family ya Dr. Day hamwe. And then Juguna is he around? Juguna is around? He's here? Okay. When he's done, you can tell him to come. Haya. Arĩa megũthiĩ Kenya, we want to pray for you. No more